Mugagayo wa mathomo tamu-ini ya gatatu nduguthiraga watira thutha wa kiama kia arutani bũrũri-inĩ kia KNUT kurutira kamiti ya kwandika arutani mukana wa thikũ 30 gukorwo ninite mathina maria magumire arimu kwaga ũguo maige mĩro yao thĩ. Akiaria ari kaunti-ini ya Tharaka Nithi, mwigi kĩgĩna wa kiama kĩu Hussein Hassan augĩte kũrĩ na mawatho 82 maria magathĩkĩtwo nĩ kamiti ĩyo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩthiru na nĩ maramanya maria mĩikarĩre yao. The CBA does not object or block considering those qualifications, and the teachers have got the right. Ningĩ nĩ arathire na mbere gũkindĩra uge wa mwandĩki mũnene wa kiama kĩu Wilson Sossion wa kwenda mũtaratara wa gũthamia arutani wambie kũrũgamio kwambatĩrio kwa ngathĩ kwa arimũ na mawatho maingĩ kũrĩ arutani arĩ mamwe ma maũndũ marĩa marenda TSC ĩkorwo ĩkĩrora werũ. If Teacher Service Commission does not consider withdrawing all those, promoting the 30,000 teachers who have acquired higher qualification, removing TPAD and performance contracting, stopping the localization, and consulting properly with all those policies which are churned without consultation, then we have no option but we will declare as a union industrial action against the Teacher Service Commission. Rĩrĩ agũkorwo arĩ ihinda rĩa mbere kiama kĩa arutani kũiga mĩro yao thĩ wa itũmi ingĩ tiga kuongererwo kwa mĩcara kana kwaga gũkinyanĩrio kwa ngirimiti cia ũiguano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.